Mwirori wa Kameme TV ni twacokereria ni ikereka ria keri na ria muthia tabarira ni mathaga maitu na gikorwo ni nduranyitanira nanie muthenya wa umuthi turi na Reverend Esther Wanjiru wa Kabiro agitutariria maingi mamwigie na ningi mucii wa ciana wa Emmanuel Favored Children Center na Emmanuel Favored International Ministries kuria ni kwahunjagio na guo mucii niguo ambiririe na niguo aramataga na tugitigana wakorwo uga tukeba guikiria wakorwo uga ati ni wetwo kwina ciana igire ina thina muno Kariombangi nego na wina mwana mugogo na wina rutumo ndena wako wa meri 3 na wacio ne guteo mateagwo in fact ona rawathiete kumate atwikire fufu na kenjera ciana icio ri no hari undu ungiuka uikare nacio ngimwera ni moke ndionire tari undu muritu no riria marehirwo maria mahathari mena wiki 3 ri ni ndaririre muno ndathire ngiheo marwa gwa ciana ngigethi nao nyumba tugikara ni maingirite heho muno kamwe gagikorwo gakirwara gagitutiga kena miaka 2 gatutiga ngitigwo ru na kamwe na gakwa aria theci ru turaria marorete miaka 10 waru ni ciana nene na kuma hu ni tumire gwa gukombora kia gituteithia Kasarani Friends magitumika marera ta muthuri wakwa muno magitumika tugika fundraising mbeca iria ciatigarire muthuri wakwa akiongerera tukigura iwanja ici Kamuru tugioka tugiseto ciana citu guku turi tutirihaga no ni tukigereire challenges nyingi muno gukorwo ciana ikiaga gia kuria tugeterera Ngai agoka na ni marathoma na ni tuonete Ngai tutanamba guthie na mbere tucoke thutha muthuri hale ni akwirire mwigana gakacha tori wararigwa atiriri ciana na wena cio ingioroya ciake ndi ndikaraga ngimwaragiria muno no 2010 Ngai akimuhonokia na ndari acoka na thutha kuma hindi yo na ru tha ici amaroraga makiria tondu gwire ciana ici gutekita ciakwa orege korona atumia ingi na ngia ciana nyingire na ru ngire na we wikire wacha tuangalie wina ciana cigana kwa ihinda riri ciana ciakwa ni ndi na 5 cia guku ni 60 kuma miaka igana ginya kirathi kiriko kuma miaka 2 ginya ru tha ici ure we university na njuge makoretwo magithoma wega twina me university kwina me college kuri me secondary na kuri mareka form 4 na kuri already makiri form 3 arame guthi form 4 na kuri na reru makiri form 1 marathi form 2 na kuri na tutu tunini ni tuo tuingi acio ru ni ode nao ni thina uriku koretwo wicamania naguo munene wi ndio rathie na mbere na mihango ino yaku thina ra jamanagia naguo munene ri ni kwaga irio to tariu miri 3 mithiru ri ni turagereire ruo runene muno o handu irio irathirire na ciathira turathambia store na ciana ciakwa igituria maruko ikianjia kuririra Ngai ikianjia kwira Ngai mwathani turirikane tutire na gia kuria no ruoka warora ri ndungiciria undu tocio no tukinya tondu ciana ici ri no nginya irie kiroko ranji na hwaini ugu irio ici ni irathiga kinya handu igathira in fact twanjirie nginya kuherera Ngai tuka kigongona-ini tukiherera Ngai na thutha ucio ni tuonete andu riu magiuka turareherwo mutu wa ngima tukona turareherwo mucere ugu ni tugeragira ruo rwa kwaga irio na ringi ona andu kwaga rimwe guku understand makanjia kuruo sasa huyu anasaidiwa nini no ru mundu agiuka njoroge toguo ukire niguo ngiona mabataro ma guku ciana icio iri secondary 21 ri irenda school fees thaicio na tutire cia kumarira no ni twetereire Ngai tondu ni tumwihokaga ate Ngai kirathimo gitu gia school fees ri kuria kiriuma Ngai ni uwi wonago mundu Ngai amwatha agoka akaruta wira uria Ngai amwatha ungiagoka kona handu hara njage ngio agoka nake akamekunika tondu mabataro ma guku ni ma o muthenya utire mbeca ungikorwo nacio nyingi uga giatiriri ni ngoragwo na mbia throughout asha ndurakinya handu gacoka thi muno na nikio tuhoyagira nginya ndora Ngai aratumira muno tondu njoroge guku gutire ndona no ni gutumagwo andu mokaga na ni aira marehe irio turehaga kigongona-ini na ni ndemeraga ngamera ringi murigagwo turarehirio kigongona-ini niki tondu ithue kindu gothe tuonaga ni mahoya tugaga ni hinya wa mahoya hari ciana ciiriga kuonanio television-ini ciana 5 kuma mwena wa Murang'a neguo ciena thina muingi muno iritwo ni ndutu tatwire uhoro wacio uria wacionire na uria gwathire na haria iri thaici ciana icio ndaikarite wabici ngirora news na ria ndaikarire ngiuga ru tone ni ndona nyikire Ngai akinjira Esther ngweteire wira uria ru tone ni ndona ndi nyikire ndakorwo ndakinya muci thaa 3 ni ngwira muthuri wakwone niguo wona ona ri njiguira Ngai akumwariria muthuri wakwa riria acionirie anjiririe atiriri Reverend no amenya twetirwo wira uyu
Akinjira in fact tweranire ngari ndire na maguta ngari ena maguta gutiro ndungi turabatarania tugithi tukigera ciana icio ciaritwo ni ndutu igatarukangirwo makahana kamwe nginya koneka gatagatari nomo no maundu-ini macio mothe ni twamoire na tukimekira ngari tukimathondeka makihona riu ni ciana njega magituika controlled wega pio nginya kada tuendaga takena problem tugikora ni hinya wa thina watumite ugoru ciana icio ni njega today na ciana irathi cukuru no matikire irathi iria magiriire tondu ni urakora still matire marahota gu catch up me kuraihu no riu ni marathi cukuru na niega so ni turacokeria Ngai ngatho na ithe ni okaga kumarora ciana iria ciguku ithia thukuru atia kana cikaraga atia ire guku mwana taru tuga kareka nini kena miaka ire na kauru gaikaraga guku muci gatithiete he ciana ire secondary ci boarding school kuri me Murang'a kuri me Naivasha acio githomo kia hinguro no guthima thiaga kwina me day school secondary day school ciothe ndakwira ni 21 iria ciri secondary nduguku ni muci guku gutire cukuru guku ru ni kwira mainukaga makare makanyua makahorera riu oro guku magakoma riu niki gigutongoragia ndongoragio tu ni wendo tondu ndimendete na wendo wa magegania ni njirega kugia kana karorete miaka iri riu next month na kana kau no amenya ndakarehire na baby coat guku kena mieri 6 toru ciana ici nini citeiganagira aya nene makinyire handu magituikania guka kurora nyina uri ahana no ru anini matinda na kwani mamwe arienda wapi ugo nda decidire ngioya baby coat ngioka ru kana kau ndirakareleire guku niguo ru makanyona na nie ngamona ugo kiria ki driverga ni wendo ni uru wakinya handu ukaigua aca mwathani wiro ni waritoha riu ta muthani ukurekania maathani kinya na ngera Ngai nguihuria ngari maguta njure na ndire nginya muthuri wakwa kuria ngari we gathirira maguta menye ku ni kuo nguikara riu njikare ku tondu ni uragera mahinda mangi maritu muno ciana ici ti biashara ati ni ukuga kiroko kimwe ndugucoka kumarora gutire hindi ungiukira ore mwe wiricukwo uguo me hau na niwe macuthiriirie ringi ni marwaraniire taru kwende mangirwa nginya ciana ithano tutire nginya insurance uguo ru ciana icio ri uthia guthaithana maadmit tuwe tucarie mbeca taru December twakometie ri ni andu makiria thiguku ya 25 twari thibitari na ngagoca Ngai muno tondu ndakinyire handu nginya ngira kinywa wa iratu kinywa ndo nikirietera ngurubu tondu niona ndire ndeciria undu toyo ni tugakinya haha matutaithiririe turi he biru ya thibitari tondu yari nene ngucokia ngatho tondu ni kuri andu marespondire na iria twari nacio ru tugitukania ciana citu ikiuma thibitari uguo challenge icio cia mirimu na kiri nicio itumaga tugerere ruo ruothe kuri mundu ratwirorera niguo gitutariria horo wa ciana 21 ire secondary itoe bithi kuri iri niguo kiuga hindi gukinyaga okera mwathani gitume kana okire kana ogiukia riwe ema angikubatara mundu ngienda guguteithiriria angikunyita atia tru ni mundu ngienda kundeithia no atumire namba yakwa iria ni 0721 570027 angihura namba iyo ri tukwaraniria uri angienda guka ungituma uteithio wake tondu kuri mundu kwihokaga na kehoko ugu areka ona ringi ona ndaratagirwa ngiona matitoi no mani matusupportaga na agetiki undu ucio ureka nake Ngai witu akamurathima mundu ungikona kamutu kamwe kana cabaci ta icio cia muraika ucio 50 angiuka ku ndegukinya Kamuru aumete na Ruairi stage ya gukwitagwo Kingoris ogwakinya Kingoris onorie Emmanuel yeku ni mekumuonia andu acio boda plus agithi Google Map arora Emmanuel Favored Children Center Google Map ikumurehio Emmanuel na ni tugukena ciugo cia mwisho ni ciugo cia mwisho iri ngiuga ni atiriri Ngai arathime andu aria matumikaga niguo tukinya hau tukinyite Ngai aromeka maundu mega othe ra maigwa gohoro wa Emmanuel angiginya makerehe magoka Ngai aromarathima na mbegu icio ciao mahandaga magaikia makahanda mugunda-ini uyu wa Ngai gutire hindi ikora no ikamacokerera muthenya wa mithenya ni ngatho muno ni ndwarathime kameme kuro twikaguo amen nawe akurathime na kuhe hinya amen ciana icio 50 na 6 na
itikanakire muthenya umwe ciurwo ni hinya amen tondu ngirwo ni hinya no ni morwo neguo na mwirori wa Kameme TV ni wakeiguira ndurabatara gukorwo na maundu manene niguo kinyanirie kana uteithiririe kana unyitirire mundu uri ungi bata ni ukorwo na wendo thiini wa ngoro yaku mau mangi ni megutuika makuige tukunyitanire na Reverend Esther Wanjiru wa Kabiru niwe mwambiriria wa mucii wa gutungatira ciana wa Emmanuel Favored Children Center uri mwena wa Kamuru na ningi no muhunjia thiini wa kanitha wa Emmanuel Favored International Ministries na akorwa njira kiugo international ni tondu we no wage gugakinya mabururi no ciana ici ararera ni arehoka ni igatwara ndumiriri ino ya mucii waku kunene titagwo Njoroge wa Kimani ngia no tuko mwega no ugie na wirori mwega wa ibindi citu thank you oh thank you karibu sana